TV haria hothe uranyamukira uri hwaine wa umuthi ni mahinda mangi mega maria turanyitanira nawe thiini wa Kameme Matuura-ini tumenye ni mariku matinda makihanika icigo ngurani cia bururi. Ni mwihoko wakwa na urathie na mbere na kwigita na gwithema mogwati ma mbura ino irathie na mbere na guthandana. Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme Matuura-ini. Na baadhi ya mambo ambayo hatukusikizana na tukayapendekeza rais na mzee Raila Odinga wazungumze waone kama wanaweza pata njia nyingine. Kamiti ya miario ya wiguano kuneana ripoti yayo mataiguithaniirie maundu mamwe makiria maria marahutia kuguithia garama ya muturire. Wale watu walikuwa wanazungumza mambo ya dialogue wamemalizana na hiyo kazi, na tunawapongeza, wamemaliza hiyo kazi. Sasa tuungane tupeleke Kenya mbele. President William Ruto kugania gukinyaniria mendekithia maria mari thiini wa ripoti ya kamiti ya miario ya wiguano. Na andu anana gukua kumana na muiyuro wa mbura icigo-ini itiganite guku bururi-ini, guku andu angi magithie na mbere na gutara hathara. O ringi mwiroreri mwendenga kunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Mucha. Na waigua ta ndiraruruma muno ti kururuma ni kihuti no giguthira. Na ndĩrenda twambĩrĩrie na riboti ĩgiĩ kamĩtĩ ya wĩiguano ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩneanwo mũthenya wa ira, na nĩ atĩ kamĩtĩ ya wĩiguano nĩ ĩraneanire riboti yayo kũrĩ President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ĩtaiguithanĩirie maũndũ mothe na mũno makĩria marĩa marahutia garama ya mũtũrĩre. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Kimani Ichung'wa akiuga nĩ nginyagia riboti ĩngĩraneanirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ihinda rĩrĩa kamĩtĩ ĩno yahetwo nĩ rĩrathirire. Riboti ĩyo ndĩramenyithio tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra kahinda gatarĩ kũraya, no ndagĩka ĩno mwĩroreri mwende ũnjĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ, na nĩ ũhoro wĩgiĩ o mĩario ĩno ya wĩiguano rĩmwe nĩ ciĩrigithagia turi no irĩturwo rĩu karĩa gakũrora karema tũgoka gakũhambata mwahei mwerekera nake agakĩnjĩra nĩ nakũ tũrathiĩ na nĩ twakinya kuo. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atũgĩrĩtie kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩratabanagia mĩario ya gwetha wĩiguano thutha wayo gũkinyanĩria wĩiguano na gwĩkĩranĩra ngirimiti maũndũ-inĩ matiganĩte, akiuga mendekithia marĩa maheanĩtwo riboti-inĩ ĩno nĩ mega kũrĩ bũrũri na nĩ eharĩirie kũmarutithia wĩra agĩthingata ambunge gũkahĩtũkia riboti ĩno wona yakinyio mbunge-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu Ruto nĩ oigĩte arĩa maranyũrũria na gũkĩrĩra thirikari yake arĩa maranyũrũria thirikari yake nĩ makamaka mũno thutha wa kuona irĩko iria erĩire ya Kenya igĩkinyanĩra kĩmwe gwa kĩmwe, kuone kwa ihinda rĩrĩ bei kana thogora wa mũtu nĩ ũrĩkĩtie kũgwa, akiuga na garama ya mũtũrĩre no ĩkũgwa. Mora wa Gunya na riboti ĩno. Mathaa manini thutha wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩratabanagia mĩario ya gwetha ũiguano kwanĩrĩra gũkinyanĩria ũiguano na gwĩkĩranĩra ngirimiti maũndũ-inĩ matiganĩte, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atũgĩrĩtie kamĩtĩ ĩno na mendekithia marĩa ĩheanĩte harĩ riboti yao ya mũthia, akiuga nĩ mega harĩ gũkinyanĩria ũkũria wa bũrũri. I have seen the recommendations, they are in good stead. All the recommendations they have made, they are practical. We are going to work on those recommendations to reduce in areas they have recommended, to do whatever they have recommended in Parliament. Those that belong to the executive, I will make sure that we execute without any delay. Mamwe ma mendekithia marĩa kamĩtĩ ĩno ĩheanĩte nĩ kũnyihia bajeti ya thabarĩ iria maabitha thirikari mohaga nja wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia garama ya mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa President atũgĩrĩtie akiuga nĩ eharĩirie kwambĩrĩria kũrutithia wĩra mendekithia maya. Mahali wamesema tupunguze gharama ya serikali, ile watu wanaenda
safari ile watu wamesema ipunguzwe by 30%. Ingine wamesema ipunguzwe by 50%. Hiyo ya 50% nimefanya tayari kupunguza hiyo by 50%. Ile wanasema ipunguzwe by 30%, mimi napendekeza hata tuongeze ikuwe 50%, ndio tupunguze zaidi, ndio Kenya iweze kusonga mbele, because we must learn to live within our means. Thutha wa gutiriha wira wayo, kamiti ino iraneanire riboti ino kuri mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto na mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga niguo maiguithanirie kana maregane nayo maũndũ-inĩ matiganĩte marĩa mamũrĩkĩtwo nĩ kamiti ino mbere ĩtemanĩtio mbunge-inĩ ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate kwarĩrĩrio na kũhĩtũkio nĩguo gũtuĩka watho. Yale mambo mengine yote wamependekeza, sasa nyinyi wabunge muende mukalie hiyo maneno, tumalizane, sisi Wakenya wengine tuungane, sasa tushirikiane na kujenga taifa letu la Kenya bila ugomvi, bila chuki na bila ya kugawana. Mutongoria wa bũrũri ũrĩa ũkumagaretio nĩ atongoria kuma icigo itiganĩte cia bũrũri nĩ ahũthĩrire mweke ũyũ gũthingata mũingĩ wa bũrũri kũgĩa na wetereri na thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga kĩhĩri gĩa tabarĩra iria mararutithia wĩra nĩ irabatara ihinda mbere ya mũingĩ wambĩrĩirie gũkenerera motungata maya ma thirikari. Akituelezea tuvumilie, tutaendelea mbele na mbele iko sawa. Kwa nini mimi ni shuku? Because I'm a witness. The only thing that we need to do is to give him time. Akienda miaka 2, miaka 3, mwaka wa 4 mimi nitarudi hapa nimwambie yule rafiki nilikuwa najua ameteleza. Lakini wakati huu ni wakati wa kushikilia. We look for this government with a plan, and our president, because he's still there, he's still working with a plan. Sisi tunajua tuko na faith na yeye, and he will deliver. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba we are methodical, we have a plan, and we are going to change Kenya. Hawa viongozi wa bunge saa zingine wanapata wasiwasi. Mimi nawaeleza hawa ambao wanatupigia makelele saa hii, miaka 3 ijayo watakuwa wanatupigia makofi. President ekonyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Priesthood Fellowship mwena wa Kahawa West gũkũ Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kamĩtĩ ya ũiguano nĩ ĩraneanire riboti yayo kũrĩ President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ĩtaiguithanĩirie maũndũ mothe na mũno makĩria marĩa marahutia kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mwaho wa thirikari thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno Kimani Ichung'wa, akiuga nĩ nginyagia riboti ĩno ĩngĩranengeranirwo nĩ ũndũ ihinda rĩa kamĩtĩ ĩno nĩ rĩrakorirwo rĩgĩthira. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri aratarĩria, riboti ĩno nĩ ĩroneka gũthondeka mĩatũka mĩaho-inĩ ĩrĩ ya gĩũteti, atongoria makĩonekana gũkorwo na mawoni ngũrani na riboti ĩno, na reke tũnyitanĩre na Kimani wa Ngũnjiri thĩinĩ wa riboti ĩno. Thikũ ĩmwe tu thutha wa kamĩtĩ ya ũiguano kũrekereria riboti yayo ĩrĩa ĩrĩ na mendekithia matiganĩte, riboti ĩno rĩu nĩ yũmbĩte mũthingi wa ũteti mũhiũ thĩinĩ wa mĩahũ ĩrĩ ya kĩũteti na kũheana dalili cia tene cia ũhotekeku wa mĩatũka kwĩyumĩria, amwe magĩtĩkanĩria nayo na angĩ makĩregana nayo. Kũringana na ũmwe wa aikarĩri gĩtĩ ya kamĩtĩ ĩno Kimani wa Ichung'wa, riboti ĩno ĩraneanirwo kũrĩ President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, mamwe ma maũndũ mataiguithanĩirio hamwe na mwarĩ rĩandĩkithia rĩa kũnyihia magoti ma maguta na ma nyũmba arĩ njĩra ya kũhũthia gharama ya mũtũrĩre. Kuna baadhi ya mambo ambayo hatukusikizana na tukayapendekeza rais na mzee Raila Odinga wazungumze waone kama wanaweza pata njia nyingine. Hena maundu maingi muno matangĩtĩkĩrĩka andũ maikarĩte thĩ matarĩ na ndeto icio cia kũhuhania, tondũ mwathiĩ kwaria ũgĩthiĩ kwaria mũgĩcaria kũrĩa mũrathiĩ ũkaigua mũndũ ũrĩ hau gwĩtwo wana haha haitũ Gĩkũyũ-inĩ arũga akauga nĩ ũhuru. Ũmwe wa maũndũ marĩa marendekithirio arĩ njĩra ya kũhũthia gharama ya mũtũrĩre ĩrarĩ nĩ kũrenga gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa bajeti ya thabarĩ cia Ruto
wĩra thirikari na kũnyihia marĩhi ma njohera na maruti wĩra mũingĩ na thirikari na gĩcunjĩ kĩa 30%. Gacunga mwera nĩ ũndũ wa mbica icio gũkorwo igũkinyĩra na njĩra ĩtagĩrĩire na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndeto ĩyo, no kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria twambe tũthũmũre o hanini. Ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo, nĩ ndĩracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.